Kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa ici ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 23. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatano, nĩ mweri 6 mweri-inĩ wa December. Maya nĩmo me ngathĩti-inĩ. Tukambia na ngathĩti ya Gĩthweri, ngathĩti ya Taifa Leo gũkũ bũrũri-inĩ, na maya nĩ mamwe ma marĩa ĩhete warie. Watu wazima wawe kielelezo cha uzalendo. Tuwaige wa Tanzania kwa kupunguzia viongozi askari. Viongozi wa ODM wanapiga kelele, ndipo ngome ya Gachagua itengwe kabisa. Wakazi walia kero ya kukosa moshari. Mwanariadha ataka aliyekuwa mumewe afungwe jela kwa kukaidi amri ya mahakama. Wana wasiwasi wanawake wakiendelea kufariki wakijifungua kufuatia changamoto kadhaa Kajiado County. Mshukiwa mkuu apatikana na hatia ya mauaji ya Chiloba. Mashahidi wasimulia dhiki yao katika kesi ya mpango wa kusomea Finland. Aliyesingiziwa unajisi wa binti zake huru baada ya miaka 17 Kiambu. Jaji azima DPP kushtaki wakili. Waziri wa ardhi kaunti yakamatwa na EACC kwa madai ya ufisadi. Kaunti 10 za feli kutenga fedha za kuendesha miradi. Usajili wa wakfu wa Sakaja kufutwa na serikali. Ukuruba wa Raila na Ruto wavuruga ODM. Mswada wa kuanzisha somo la uzalendo shuleni wawasilishwa bungeni. Ruto akemea magavana kwa uongo kuhusu vifaa vya tiba. No ũhoro wetwo warie ngathĩti ĩno wandĩkĩtwo maradhi hatari ya SHA. No mbere ningĩ kandĩkwo ugonjwa wa SHIF mahututi. Baadhi ya wagonjwa wanaohitaji upasuaji walazimika kulipa pesa taslimu licha ya kuwa wanachama wa bima ya SHA, huku wengine wakiambiwa kujaribu baadaye mtandao wa SHA ukirekebishwa. Kifo cha kodolea wagonjwa macho baada ya tovuti ya kuidhinisha huduma za upasuaji kukosa kufanya kazi. Haya, ndetoro ĩyo ĩgiĩ maũndũ maya ma SHA nĩyo ĩ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ya Daily Nation. SHA deals, Ruto fights back as queries mount. President William Ruto nĩ arahanyũkĩte na akĩyumĩria gũtetera maũndũ maya megiĩ deals cia SHA. Ici nĩ deals ciĩna ciũria nyingĩ mũno, reke gũtarĩria hanini. Nĩ gũkoretwo na mũbango na mũtaratara wa ũrĩa thibitarĩ cia county igũgĩkorwo igĩkomborithio macini cia ũrigiti. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo kĩna ciũria na magavana makaria mĩario mũgarũka. Gĩkĩ kĩũndũ kĩhanĩte tarĩ mũnara ũrĩa wĩtagwo wa Babeli, tondũ president aroiga magavana matiathinĩkĩrĩirio gũkorwo makĩingĩra mũtaratara-inĩ ũyũ wa ũkombori wa macini cia ũrigiti. Mũtahi wa Kahiga, na Mũtahi wa Kahiga ti mũndũ oro ũguo, nĩ vice chair thĩinĩ wa kanjũ ya magavana, aroigaga haha nĩ moĩ deal ti njega, no matiarĩ na wĩki. Rĩu ningĩ chairman wa kanjũ ya magavana agoka akoiga ĩhĩ nĩ twarĩ na itemi maũndũ maya mothe magĩkinyanĩrio. Ici nĩ ndeto ciĩna kĩriga, nĩ ndeto ciĩna ciũria. Magavana maroigaga ona matiũĩ no ũramakomborithia macini ici, na ũyũ nĩ mũbango wa mabirioni ma mbeca. No rĩu ningĩ gwacoka gũtuĩka atĩ ĩhĩ macini cirakomborithio nĩ kambuni 7. Abithaa gĩthirikari nginyagia president matiretĩkĩra kũgweta kambuni ici 7 ihetwo ndiri ici nĩ irĩkũ. Gĩkĩ kĩũndũ nĩ kĩũndũ gĩthogothanĩte, na nĩ ngũka nĩgetha ngũtarĩrie maũndũ macio wega. Ngathĩti ya The Standard, rũgano rwa page 1, tough terms for 348. Ici nĩ thukuru 348 iria ihingĩtwo, thukuru cia boarding cia primary iria ihingĩtwo nĩ ũndũ wa kwaga gũkinyanĩria ikĩro cia wĩtĩkĩrĩku iria iheanĩtwo nĩ ministry ya gĩthomo. No rĩu thukuru ici nĩ ihetwo kanya ka huhĩrio, nĩ ciĩrĩtwo ingĩkorwo nĩ ikũhingia maũndũ marĩa mena ũtingiaru na makorwo mekĩte maũndũ maya gũkinyĩria mweri-inĩ wa Januari, ciahota gũkorwo cigĩtĩkĩrio gũthiĩ na mbere na gũtungata. No maũndũ marĩa cikoretwo ciĩrĩtwo cihingie nĩ maũndũ mamwe maroneka nĩ maũndũ mena nditi kidogo, nĩ maũndũ mangĩgĩcoka gũtuĩka nĩ mekũhanyũkia arĩa marũgamĩrĩire thukuru ici, tondũ maũndũ maya ona matirĩ na ihinda inene rĩa gũkorwo makĩhingio. Nĩ maũndũ mabatiĩ gũkorwo makĩhingio kahinda-inĩ ka mweri ũyũ. Ririkana gĩthomo kĩracokwo mweri tũrorete wa Januari, na gĩgagĩcokwo kwambĩrĩria Januari kĩndũ 6, Januari 7. Koguo thukuru ici ciĩna wĩra mũnene mũno wa kũruta gũtigĩrĩra nĩ ciahingia mendekithia maya maheanĩtwo nĩ ministry ya gĩthomo. Ngathĩti Ya PD, 10 governors with zero development. Governors 10 arĩa matekĩte ũndũ oro no ũmwe wa maendeleo, mbeca ciothe. Aya nĩ governors makoretwo makĩroria maũndũ megiĩ mĩcara na kĩrĩa gĩtagwo recurrent expenditure, maũndũ ta ma gwĩkĩra ngari betũrũ. Na governors aya matarĩ mbeca maikĩtie maũndũ-inĩ ma maendeleo, hena Kĩaria Badirisha wa kũrĩa mwena wa Nyandarua, hena Jonathan B wa Uasin Gishu, hena Datho Godhana wa kũrĩa mwena wa Tana River, hena ingĩ arĩa matarĩrĩirio nginya o ũndũ ũmwe na Joseph Olelenku wa kũrĩa mwena wa Kajiado, na 10 nĩ Benjamin Chiboi wa kũrĩa mwena wa Baringo. Acio othe nĩ matarĩirio nĩ ngathĩti ya People Daily atĩ gavana aya gũtirĩ ũndũ mekĩte wa maendeleo, mbeca ciothe ikoretwo ikĩrorio maũndũ-inĩ ma maendeleo. Ndikwenda gũtetera governors, no governors me handũ haceke mũno, tondũ ũrerwo ũtware mbeca maũndũ-inĩ ma maendeleo o hĩndĩ ĩrĩa mbeca iria wahota kũrogota rĩngĩ iraigana o mĩcara. Mbeca nĩ ikoretwo igĩcerithĩrio nĩ thirikari nene, me mweri wa kana matatũmĩirwo mbeca, ũgacoka rĩu ũkerwo atĩ ndwĩkĩte maũndũ ma maendeleo, no hĩndĩ ĩyo mbeca ciaku ciĩna thirikari nene. Maya nĩ maũndũ gwĩciria mangĩgĩkorwo makĩrehe debate, no nĩ rũgano rwĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily, rũgano rwa page 1. Ngĩambĩrĩria na kũrikĩria maũndũ ta ũrĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation, rĩu President William Ruto nĩoigĩte atĩ counties itiathinĩkĩrĩirio gũkorwo igĩkĩra kĩara ngirimiti cia ũkombori wa macini cia mabirioni ma mbeca. O ĩrĩa ningĩ kũratuĩka atĩ nĩ kambuni 7 ikoretwo ihetwo wĩra, nĩcio ihetwo kandarathi ĩno ya ũkomborithia mathibitarĩ thĩinĩ wa county macini ici. Na kũratuĩka gaka nĩ kaũndũ gakoretwo kena thiri nyingĩ, nĩ maũndũ mena nduma nene oma oma. Mũbango ũyũ wothe wĩgiĩ ũkombori wa macini cia ũrigiti, ngathĩti ĩno nĩ mũbango ĩroiga nĩ mũbango wĩiyũire nduma. No rĩu nduma ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere na gũcingimana ona mũno makĩria, tondũ maũndũ megiĩ ndĩrĩ ĩno nĩ marathiĩ ũguo makaga gũtwarana. Abithaa nene a gĩthirikari na kũrĩa county mararia maũndũ maroneka nĩ mũgarũka. Ũrĩa county government iroiga tiguo thirikari nene iroiga, ona county government nĩ iroiga maũndũ matekũringana. Ũrĩa kũĩkaine thaa ici nĩ atĩ kambuni 7 nĩcio ihetwo wĩra wa gũkomborithia macini ici, no kambuni icio na 7 itiũĩkaine, tondũ anene kũrĩa State House na Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũratuĩka nĩo moĩ ũhoro ũyũ, no matirenda kũgweta nĩ kambuni irĩkũ icihetwo wĩra wa gũkomborithia macini ici cia mabirioni ma mbeca cia ũrigiti. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na ĩkoiga oho nĩ kũĩkaine atĩ county iraingĩrio kandarathi ici ihinda-inĩ rĩa mĩaka 7. Ũguo haha county ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩingĩra thĩinĩ wa kandarathi ĩno nĩ county ĩgũgĩkorwo ĩyohete kahinda-inĩ ka mĩaka 7, o hĩndĩ ĩrĩa tayarĩ nĩ kũratuĩka atĩ county 37 nĩ irĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa ngirimiti ĩno. Ũguo nĩ kuga county icio 37 tayarĩ nĩ cingĩrĩte mũbango-inĩ ũyũ, na angĩkorwo nĩ cingĩrĩte mũbango-inĩ ũyũ cieyoha kahinda-inĩ ka mĩaka 7. Governors kũhĩtũkĩra vice chairman wao wĩtagwo Mũtahi Kahiga wa kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ nĩ maroigĩte atĩ ona matiũĩ no ũramakomborithia macini ici cia ũrigiti, na gũtirĩ ũndũ oro no ũmwe moĩ wĩgiĩ kandarathi ĩno, atĩ tondũ maũndũ mothe makinyanĩrio ma governors mategũkuruhanio. No rĩu nake President William Ruto kũrĩa mwena wa Kilifi mũthenya wa ira akoiga kandarathi ici ikĩheanwo kanjũ ya magavana atĩ nĩ yarĩ na ũmenyo, ona akoiga kanjũ ya magavana ndĩaigĩtwo nja, nĩ yarĩ na itemi na magovernors nĩ moĩ maũndũ maya mothe. Arĩa marakomborithia macini ici marĩrĩhagwo mbeca ĩmwe kwa ĩmwe kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩrĩa gĩkoragwo kana kĩrĩa gĩkoragwo thĩinĩ wa mũtaratara wa SHA. Mũtahi akĩaria mũthenya wa iyo mbere ya kamĩtĩ ya Senate nĩ arahutĩrĩirie akoiga magovernors nĩ gũtindĩkwo kana nĩ gũthinĩkĩrĩrio makoretwo magĩthinĩkĩrĩrio nĩgetha mekĩre kĩara ngirimiti ici. No president akoiga gũtirĩ ũndũ ta ũcio, atĩ gũtirĩ mũndũ ũmathinĩkĩrĩirie, na akoiga no ũkorirwo wĩ kĩrimũ angĩkorwo no wĩrĩrwo wĩkĩre kĩara mũtaratara mũru, ũcoke gũtuĩka atĩ mũtaratara ũcio ũtakinyanĩire nĩ wa wĩkĩra kĩara. Mombatha nĩ ĩmwe ya counties iria itarĩ iraingĩra thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ. Gavana wa kũrĩa mwena wa Mombatha etagwo Abdul Swamad Nassir nĩ aroiga we arenda kwamba gũthuthuria na arenda kwamba gũthũrima mũtaratara ũyũ atanamba gwĩkĩra kĩara gĩake. President we nĩ etĩkĩrĩte akoiga atĩ kambuni 7 nĩcio ihetwo wĩra ũcio, no nginya mũthenya wa ũmũthĩ kambuni icio 7 itirĩ iragwetwo. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrorĩtie minister wa ũgima wa mwĩrĩ etagwo Debra Mlongo, nĩ ĩramũrĩtie kambuni ici 7 ihetwo wĩra ũyũ wa gũkomborithia wa macini irĩkũ. Ndanagweta, ona ndanacokia kĩũria gĩkĩ, ona nĩ arorĩtio ũrĩa kambuni ici ciacagũranĩtio nĩgetha kũmenyeke ici 7 nĩcio ikũheo kandarathi. Orio kĩũria kĩu minister handũ ha kwaria aroiga atĩ ndeto icio cikorwo cikĩũrio PS wa Medical Services. PS wa Medical Services etagwo Harry Kimtai. Kimtai nake nĩ arageretie gũkinyĩrwo nĩ ngathĩti ĩno, no nake nĩ arahũrĩtie thimũ andĩki a ngathĩti na maramwandĩkĩra email magĩũka gũcabithia ngathĩti, email ĩyo ndĩracoketio. No mwena ũyũ ũngĩ chairman wa kanjũ ya magovernors etagwo Ahmed Abdulahi nĩ aroiga atĩ kambuni ici 7 ciathuranĩtio kana ciathuranirio o mweri wa Oktoba, na atĩ mweri-inĩ wa gatandatũ nĩ gwekĩrĩtwo gĩtangatho gĩa tenda, na gĩkĩ nĩ gĩtangatho gĩekĩrĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti ĩrĩa ĩcabithagio maũndũ ma gĩthirikari ĩtagwo MyGov, na ngathĩti ĩno Ĩrathiĩ ngathĩti-inĩ cia gĩthirikari cia mweri wa Juni yothe ĩyo. Ahmed oiga atĩ nĩ gwekĩrĩtwo kandarathi ici kana nĩ gwekĩrĩtwo tenda ici ngathĩti. Nĩ marathire marathuthuria, marora ngathĩti icio ciothe cia mweri wa Juni, gũtirĩ gĩtangatho ta gĩkĩ maronire. Marathiĩ na mbere nginya website ya Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, marathuthuria, gũtirĩ notithi ta ĩno ĩrĩa yakorwo thĩinĩ wa website ĩno ya Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Angĩkorwo nĩ yakĩrĩ ho, nĩ gũkiuga nĩ ĩtharĩtio. Andĩki a ngathĩti ĩno matinatithiĩria hau, marathire nginya thĩinĩ wa portal ya matangatho ma ũgũri wa mũingĩ, maretha biũ, gũtirĩ gĩtangatho ta gĩkĩ. Ũguo maya nĩ maheni. Tenda ici gũtirĩ handũ ciacokire gũtuĩka atĩ nĩ ciatangathwo mũingĩ-inĩ. Ona nĩ kũrariga gĩtũmi gĩa kambuni ici iria iracoka nĩ gũtuĩka nĩ ihetwo tenda gũkorwo ikĩigwo irĩ thiri nene mũno. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrahutia andũ othe, tondũ nĩ thibitarĩ cia kaunti, nĩ kĩũndũ kĩa mũingĩ kĩrĩa gĩkũhũthĩra mabilioni ma mbeca, no kambuni iria iratuĩka nĩ ihetwo wĩra ũyũ wa gũkomborithia thibitarĩ cia kaunti macini, kĩũndũ gĩkĩ kĩraigwo gĩthiri. Na haha nĩho ciũria cikĩrĩ. Chairman wa kanjũ ya magovernors onake nĩ orĩtio kambuni ici nĩ irĩkũ, onake akarega gũcigweta. Nĩ arorĩtio, aroigĩte atĩ kambuni nĩ mũgwanja ihetwo wĩra ũyũ. Arorio kambuni ici nĩ irĩkũ, tondũ nĩ aronanagia kaciũĩ, ndanetĩkĩra kũgweta kambuni icio nĩ irĩkũ. No ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga atĩ na ũmenyo atĩ kũrĩ mweri wa June, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yahetwo rũtha rwa ũheani wa kandarathi imwe makĩhũthĩra mũtaratara ũrĩa wĩtagwo wa SPPP. SPPP nĩ kuga Specially Permitted Procurement Process. Ũyũ nĩ mũtaratara ũtarĩ wa kũhingũrĩra kambuni ciothe tenda, na mũtaratara-inĩ ũyũ kambuni iria iheagwo tenda nĩ kambuni ihana tarĩ cia kwamũrwo, nĩ kambuni ihanaga tarĩ cia kuorotwo, tondũ gũtikoragwo na maũndũ marĩa metagwo ma open tender, gũtikoragwo na maũndũ ma ũcindanĩri wa tenda ta ĩno. Mũtaratara-inĩ ũyũ, ngathĩti ĩno ĩgatarĩria atĩ nĩguo wahũthĩkĩte hĩndĩ ĩrĩa kandarathi ya mũtambo mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa wahũthĩrĩte ciringi bilioni 104. Mũtaratara ũcio naguo wahũthĩkĩte hĩndĩ ĩrĩa kandarathi ĩyo ya mũtambo ũyũ wĩtagwo wa SHA hĩndĩ ĩrĩa yaheanagwo. Ũyũ noguo mũtaratara ũrĩa wahũthĩkĩte Adani makĩheo kandarathi ya ũtambia wa thitima. Ĩyo nayo yarĩ kandarathi ya ciringi bilioni 96. Ũyũ ũkoragwo wĩ mũtaratara wa nduma theri, na nduma-inĩ ĩno nĩho wĩiguaga atĩ maũndũ nĩ macoka gwĩkĩkĩra. Mutahi Kahiga e mbere ya kamĩtĩ ya Senate ya mathabu ma mũingĩ nĩ aroigĩte atĩ deal ici ti njega, na governors akoiga matikoretwo na wĩki ona korwo ona gũtuĩka nĩ moĩ deal ici ti njega na ti njagĩrĩru. Aroigaga ma governors matikoretwo na wĩki, no gwĩkĩra marekĩraga kĩaga. Kahiga ona nĩ aroigĩte atĩ ndoĩ kana deal ĩno nĩ ĩgũteithia, na aroiga nĩ ta kũheo irio njũru. Nĩ ũĩ irio ici nĩ njũru, ona nĩwe warĩa irio ici nĩ igũgũthũkĩra, no ũkerwo no nginya ũcirĩe. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ Kahiga arageragia kũhutĩrĩria. Nĩ gũthinĩkĩrĩrio mathinĩkĩrĩrio nĩgetha makorwo magĩkĩra mũtaratara ũyũ kĩara. No thutha wa Kahiga kuga ũguo, nake vice chair, nake chairman, ririkana Kahiga niwe vice chairman wa kanjũ ya magavana, nake chairman wake thĩinĩ wa kanjũ ĩno ya magavana agoka akoiga ndiri ici nĩ njega mũno, nĩ twamenyaga ndiri icio igĩkĩka. Nĩ kambuni mũgwanja ihetwo kandarathi ĩno. Ũririkane aya nĩ magavanars, aya nĩ andũ me thĩinĩ wa kanjũ ya magavanars mararia mĩario mũgarũka. Kĩũria, tũgwĩtĩkia ũ? Tondũ nĩ makĩaria mĩario ĩtararingana. No tũrĩ o hau, arwaru arĩa marabatara gũthĩnjwo matigũkorwo kana matikoretwo magĩtungatĩrwo thĩinĩ wa thibitarĩ, na matikoretwo magĩtungatĩrwo nĩ ũndũ o rĩngĩ wa mathĩna marĩa me thĩinĩ wa mũtambo wa SHA. Kiumia makĩria ma kĩmwe, mũtambo ũyũ kũratuĩka, na mũtambo ũyũ nĩ wa gwĩtĩkĩria ũrigiti wa SHA, ũkoretwo wĩ mũharaganu. Nĩ gũtuĩka kũratuĩka atĩ nĩ ũrathondekwo werũ, ũguo arwaru a gũthĩnjwo matikoretwo magĩthĩnjwo. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩ gĩthĩna kĩnene mũno, tondũ nĩ kũrĩ andũ marabatara gũthĩnjwo kwa naihenya. Ũyũ nĩ thĩna ũmwe harĩ mathĩna kĩhĩri. Nĩ gũkoretwo na mathĩna maingĩ rungu rwa mũtaratara ũyũ wa SHA, na SHA ĩkoretwo ĩkiuma thĩna ũmwe gũthiĩ thĩna ũrĩa ũngĩ, na andũ arĩa makoretwo hĩndĩ ciothe mena ruo nĩ a Kenya arĩa marenda ũtungata wa ũrigiti. Ona ũrigiti wa surgery ya emergency ndũkoretwo ũgĩkĩka, ndũkoretwo ũkĩrutwo wĩra. Arwaru makoretwo maikarĩte oro ũguo metereire. Thibitarĩ wĩ kũrĩa mwena wa Kitale nĩ ũretĩkĩra ũkoiga atĩ mena metereire approval cia gũthĩnjana, kana mena approval cia gũthĩnjana cietereire o kuma mweri mũthiru. Koguo makoretwo makĩenda approval, maheo rũtha rwa gũthĩnjana kuma mweri mũthiru, no nĩ ũndũ wa gĩthĩna gĩkĩ kĩa mĩtambo ĩno, maroiga ũrigiti ũyũ wa ũthĩnjani ndũngĩthiĩ na mbere. Ũguo arwaru maikarĩte metereire ũguo. Haha nĩ ũkuona arwaru mehĩirwo no matingĩthĩnjwo, na maikarĩte mena thĩna wao kuma o mweri mũthiru, na ingĩ marerwo no marĩhire cash angĩgĩkorwo nĩ mekwenda gũkĩheo makĩheo ũrigiti, tondũ maũndũ maya ma SHA nĩ makĩhanĩka kamaharaganire. Rĩu thibitarĩ ũyũ nĩ ũroiga atĩ aya amwe nĩ andũ merĩtwo mainũke, tondũ ona maikara thibitarĩ gũtirĩ ũteithio marona. Maikarĩte metereire surgery, gũtirĩ ũteithio, mũtambo ũrĩa ũrakinyanĩria atĩ nĩ mekũheo approval. Koguo aya amwe nĩ merĩtwo magĩcokorwo oro mũciĩ. Rĩu kũndũ kũingĩ kũratuĩka ona ta hĩndĩ ya emergency thibitarĩ nĩ irera arwaru angĩkorwo nĩ mekwenda gũkorwo makĩrigitwo marĩhe cash, na thibitarĩ iroiga atĩ itingĩhota gũthondeka arwaru rungu rwa SHA, SHA ĩtaheanĩte rũtha. Mbere ya ũheani wa rũtha rwa ũrigiti rungu rwa SHA, gaka kararĩ kaũndũ automatic, no maũndũ maya nĩ mara maracenjio. Nĩ kũratuĩka ũrigiti wothe rĩu no nginya ũheanĩrwo rũtha nĩ mũndũ wa mathabu kũrĩa gwa SHA, nĩ mũndũ ũrĩa ikaraga thĩ akaheana approval ici. Na nĩ ũndũ wa ũguo nĩ kũratuĩkaga bill nĩ ĩrathiĩte ũguo ĩkaneneha mũno, nĩkĩo maũndũ maracenjio. Na kũratuĩka atĩ nĩ ũndũ wa gũtuĩka atĩ maũndũ mothe marahĩtũkio nĩ mũndũ ũmwe, maũndũ nĩkĩo maregucia. Na nĩkĩo ũraigua atĩ nĩ kũrĩ andũ metereire makorwo makĩheo approval kana makorwo makĩheanĩrwo rũtha rwa ũrigiti kahinda ka mwaka, kana tuge kuma o mweri ũhĩtũkĩte. Nĩkĩo ũraigua atĩ kuma mweri mũthiru andũ nĩ metereire maheanĩrwo rũtha rwa ũrigiti, nginya ũrigiti ũyũ ndagweta wa emergency. Thibitarĩ ĩmwe nayo nĩ ĩroiga ũrĩa andũ maratwarĩtwo mena mũtino wa ngari, andũ aya onao matihotete gũthĩnjwo, na atĩ arwaru aya no gũkaya marakaya nĩ ruo tondũ matirĩ na mbeca cia kũrĩha irĩ cash. Ndagĩtarĩ nĩ aroiga nĩ ũndũ wa tha atĩ ndĩrenda gũthĩnja arwaru ũyũ, arwaru aya, no ndagĩtarĩ ũyũ nĩ erĩtwo amathĩnja gũtarĩ na rũtha rwa SHA, ĩyo bill arĩ we arĩhe, tondũ tayarĩ thibitarĩ ũyũ nĩ kũratuĩka ndũngĩhota kuoya ũrigiti ũyũ, tondũ ona mbeca iria mekĩte ũrigiti rungu rwa mũtaratara wa NHIF mena mbeca matarĩ mararĩhwo. Koguo ũyũ nĩ ndagĩtarĩ ũroiga nĩ ndĩraigua tha nĩ ũndũ wa arwaru ũrĩa marakaya. Aya nĩ andũ monete mũtino wa barabara, marabatara gũthĩnjwo na njĩra ya emergency. SHA ndĩrĩ ĩraheana rũtha, ngerwo atĩ angĩkorwo nĩ ngũmaiguĩra tha ndĩmathĩnje, no ngĩoire bill ĩyo ya thibitarĩ arĩ niĩ ndĩgĩcoke gũtuĩka nĩ ndamĩtitika. Gũkũ gĩkĩ nĩ gĩthĩna kĩnene mũno kĩrathiĩ na mbere, nginya arĩa marabatara ũrigiti wa emergency wa gũthĩnjwo maikarĩte oro ũguo metereire, tondũ anga SHA approval process nĩ ĩroya ihinda. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno ya Daily Nation, no ririkane mũgate wa Kingsmill nĩ mũgate mwega, nĩ mũgate mwega wa kwĩgagũra rũcinĩ, tondũ hĩndĩ ciothe ũragũra mũgate ũyũ ũkoragwo wĩ fresh. Kĩama kĩa ODM, ngathĩti ĩno ĩroiga gĩkĩ nĩ kĩama kĩna ngucanio na njatũkano njerũ. Na ngucanio ici nĩ ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria, na ciambĩrĩirie o kuma hĩndĩ ĩrĩa kĩama kĩa ODM gĩakorirwo gĩkĩingĩra deal na President William Ruto, na members amwe a kĩama gĩkĩ magĩcoka kũingĩra thirikari-inĩ. Amwe nĩ arĩa maikarĩire itĩ nene cia cabinet thĩinĩ wa thirikari ya President William Ruto. Mbere mbere ngathĩti ĩno ĩroiga kwĩna njatũkano cia kana kĩama kĩa ODM nĩ gĩgakorwo gĩkĩnyita mbaru President William Ruto tũgĩkinya mwaka wa 2027, kana hihi kĩama gĩkĩ nĩ kũgeria gĩkageria gũkorwo gĩkĩrũgamia. Ndeto ici itiraingĩrana, nĩ tondũ abithaa mwana nĩ a kĩama maroiga ODM ĩgakorwo ĩrũgamĩte hamwe na President William Ruto, no amwe nĩ maroiga atĩ kĩama gĩkĩ nĩ gĩgũkorwo gĩkĩharĩrĩria nĩgetha gĩgakorwo kĩrũgamĩtie andũ tũgĩkinya ithurano icio cia mwaka wa 2027. Junet Mohamed, ũririkane ũyũ nĩ mũndũ mũnene kĩama-inĩ kĩa ODM, nĩwe director wa gĩthurano. Nĩ ararĩ na President William Ruto thabarĩ-inĩ ĩrĩa makoretwo kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ, na hĩndĩ ĩyo thengia wa gũkĩrĩra Kenya arĩa makoretwo makĩmenereria thirikari kana makoretwo makĩmenereria maũndũ marĩa matakinyanĩire thĩinĩ wa thirikari, Junet no aragwetete akoiga kĩama kĩa ODM nĩ gĩkarũgama wega na President William Ruto hĩndĩ ĩrĩa agakorwo agĩetha tamu ya kerĩ mwaka ũcio wa 2027. Angĩ arĩa mena mũrũgamo ta ũyũ wa Junet nĩ hamwe na Hassan Joho, ũndũ ũmwe na John Mbadi. Aya maroiga angĩkorwo matigakorwo na mũndũ ta Raila Odinga arũgamĩte, magakorwo me mwena wa President William Ruto mwaka ũcio wa 2027. Junet nĩ okĩrĩirwo nĩ kuga, nĩ kwaria na akoneka agĩcokeria Akenya ũru. Nĩ aroigĩte nĩ ekuga maũndũ maya ma kuga atĩ kĩama gĩkĩ gĩkarũgama na President William Ruto, na aroiga ndabatiĩ gũkorwo akĩrwo ũrĩa ekuga tondũ kanua nĩ gake. No njũtakano ici nĩ ciĩyumĩrĩtie tondũ Edwin Sifuna, nake no mũndũ mũnene kĩama-inĩ kĩa ODM, nowe Secretary General, nĩ aroiga kĩama kĩa ODM kĩ mwena wa mũng'ethanĩro, na akoiga kĩama kĩa ODM gĩtirĩ kĩaingĩra thirikari-inĩ, na akoiga eta Secretary General nĩwe ũbatiĩ gũkorwo akĩaria ciĩgiĩ mũrũgamo wa kĩama, na akoiga wĩra ũcio nĩguo wake, ateti matige gũkorwo makĩoya wĩra ũrĩa ũtarĩ wao. Sifuna nĩ aroigĩte atĩ members a kĩama kĩa ODM arĩa mathiĩte thirikari-inĩ rĩu nĩ mamenywo mararia ta ministers a thirikari ya Kenya Kwanza, matiraria ta members a kĩama kĩa ODM, na akoiga o namwe nĩ magĩte mwĩtĩo. Sifuna no aroigĩte atĩ ndathire bunge hĩndĩ ya State of the Nation Address ĩrĩa president aragĩria bũrũri kuma kũrĩa bunge, na akoiga agire gũthiĩ bunge tondũ nĩ amenyaga President William Ruto egũthiĩ kwaria maheni matheri kũrĩa bunge. Sifuna ona nĩ arokereire Joho, nĩ Joho kũrutĩra Kenya mũkana ya kwĩyaria nenda-inĩ, na akamwĩra atige kwenderia Kenya guoya. Kenya ti bũrũri wa mũndũ ũmwe, nĩ bũrũri wa andũ othe, na gũkũ kwĩna wĩyathi wa andũ gũkorwo makĩaria. Maya mothe ngathĩti ĩno roiga nĩ maũndũ maronania ngucanio nene thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Nĩ ngũka nĩgetha ndone marĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard. No kambuni ĩtagwo Modern Furniture Pacific, ĩno nĩ kambuni no kwĩthondekaga furniture cia gĩkĩro kĩa igũrũ, na ndakũra nĩ mathondekaga furniture mĩthemba yothe, itĩ, itanda, metha, dining set, indo icio ciothe magathondeka, na no magũthondekere kĩrĩa ũngĩkorwo ũkĩenda gĩ gĩaku special. Ũngĩenda kũmarĩria, namba yao ya thimũ nĩ 0748 486 829. Nĩ thinacara. Na ndagĩka 56. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ ngathĩti ya PD. Ngathĩti ya People Daily rĩu nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩrĩ ya mbere history-inĩ ya Kenya kũingĩra digital. Rĩu ũrĩonaga mohoro na njĩra ya mwanya ya kĩrĩu kũhĩtũkĩra PD News app thimũ-inĩ yaku. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ PD nĩ ĩramenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũthaitĩra mĩtĩ ndĩgatemwo rĩngĩ. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa na mbere kũrĩ we ũthomaga ngathĩti ya PD. Download app ya PD ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Kayo kamũingĩ 101.1, kayo kamũingĩ 101.1, noko gatigagia Kameme FM. Kayo kamũingĩ Kameme FM. Kameme ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, ĩno nayo nĩ ngathĩti ya The Standard. Rĩu thirikari nĩ ĩrutĩte mĩkana mĩerũ kũrĩ thukuru 348. Ici nĩ thukuru cia primary cia gũkomwo iria ihingĩtwo nĩ ũndũ wa kwaga gũkinyanĩria ikĩro cia wĩgitio iria ciĩtagwo safety measures. Thukuru ici nĩ ihetwo kanya ga gwĩtĩkĩrio ithiĩ na mbere na gũtungata tũgĩkinya mweri-inĩ wa Januari, no thukuru nĩ ĩrĩtwo maũndũ marĩa mothe ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩhingia mbere ya gĩthomo gĩcoketwo mweri ũcio wa Januari. Na minister wa gĩthomo akoiga thukuru iria irona karĩ kũhihinywo ihihinyĩtwo no ikĩoe ikinya rĩa kũhanyũka kũrĩa magoti-inĩ. Nĩ kũratuĩka atĩ kwĩ mũbango wa thukuru ici imwe gũkorwo igĩthiĩ igoti-inĩ. Andũ amwe ene thukuru ici private nĩ maroiga nĩ megũkĩrĩra order ĩno ya gĩthirikari kũrĩa magoti-inĩ, no minister rĩu nĩ aroiga atĩ nĩ mahĩtia kana nĩ mahete thukuru ici kanya ga gũkorwo makĩhingia mendekithia ma ministry ĩno ya gĩthomo, na atĩ thukuru ici nĩ ciĩrĩtwo, o thukuru ĩkerwo maũndũ marĩa mena ũtingiaru, na thukuru ĩkerwo maũndũ marĩa ĩgwĩka na ĩke maũndũ maya mbere ya mweri wa Januari. Thukuru yeka ũrĩa kũbatiĩ, nĩ ĩrĩtwo nĩ ĩgakorwo ĩgĩikia application njerũ nĩgetha ĩthiĩ ĩthũrimwo, na maũndũ mangĩkĩoneka me mega, thukuru ĩyo nĩ ĩgakorwo ĩkĩheo marũa ma gũthiĩ na mbere na gwĩkomwo nĩ arutwo. Thukuru imwe nĩ ciĩrĩtwo cieherie marĩrĩ mothe ma mbaũ. Anga nĩ gũkoretwo kwĩna thukuru ciĩna marĩrĩ ma mbaũ. Marĩrĩ ma mbaũ no makane raithi, koguo thukuru ici nĩ ciĩrĩtwo cieherie marĩrĩ ma mbaũ, ciĩkĩre marĩrĩ ma cuma. Na marĩrĩ ma kũiganĩrĩrwo matatũ nĩ merĩtwo meherwo, atĩ gwĩ thukuru handũ ha double decker ikoretwo na triple decker, marĩrĩ makaiganĩrĩrwo me matatũ. Thukuru ici nĩ ciĩrĩtwo cieherie marĩrĩ ta maya. Ingĩ nĩ iria ciĩna mũhinyano nyũmba-inĩ cia gũkomwo, na thukuru nĩ ciĩrĩtwo ihingie mendekithia ma spacing marĩa maheanĩtwo mwaka wa 2008. Thukuru ciothe cia boarding nĩ ibatiĩ gũkorwo ikĩgathĩka kamera cia CCTV nĩgetha maũndũ mothe marĩa marathiĩ na mbere makonekaga wega. Nairobi kũhingĩtwo thukuru 44, Kiambu thukuru 13, ũndũ ũmwe na Kisii. Nandi gũkahingwo thukuru 15, Kericho gũkahingwo thukuru 46. Namba ĩyo yothe nĩ ĩheanĩtwo nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ũndũ ũngĩ na ũndũ ũyũ wahota gũkorwo ũkĩritũha nĩ atĩ arimũ anene a mathukuru nĩ merĩtwo makoragwo mena nyũmba magaikaraga o kũu thukuru, koguo mwarimũ mũnene wa thukuru akorwo nyũmba yake ya gũikara ĩrĩ o kũu thukuru thĩinĩ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩũka kũritũhĩra mathukuru maingĩ. Thirikari no ĩroiga gũkoragwo na arangĩri aiganu arĩa mararangĩra nyũmba cia gũkomwo cia arutwo, na angĩgĩkorwo nĩ thukuru wa airĩtu, arangĩri makoragwo matukanĩte arũme na atumia. Thukuru wa airĩtu ndũgakoragwo atĩ arangĩri nĩ arũme atheri. O thukuru yothe ya boarding nĩ ĩrĩtwo yamũrwo, yamũre harĩa hangĩtũnganwo kũngĩcoka gũtuĩka nĩ gwatuthũka mwaki, ĩrĩa ĩtagwo fire assembly point. Makamenya harĩa kũngĩtuthũka mwaki andũ mangĩthiĩ gũkorwo nĩ mekũgomana. Na thukuru atĩ ĩkithagie maũndũ ma gwĩthagathaga ũrĩa arutwo mangĩka hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na mũtino wa mwaki, koguo thukuru ciĩkithagie fire drills. Kwanja thukuru ĩtarĩ na mũtambo wa kũhũrana na mwaki, ũyũ nĩ thukuru ũratuĩka no nginya ũkorwo ũkĩgathĩka mĩtambo ĩno yothe ya kũhũrana na mwaki tũgĩgĩkinya mweri ũcio wa Januari. Nĩ maũndũ maingĩ ngathĩti ĩno ĩratarĩria mendekithia marĩa thukuru ihetwo nĩgetha icoke gũtuĩka nĩ igũcokerio marũa. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard, ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ o rĩngĩ ũrorete kũrũgama. Ndagĩtarĩ nĩ matangathĩte mũgomo ũrĩa kũratuĩka ũgũgĩkorwo wĩ wa kerĩ, akorwo nĩ ũgwĩkĩka, ũgũgĩkorwo wĩ mũgomo wa kerĩ mũnene mwaka ũyũ. Ona mĩeri 5 ndĩthirĩte kuma ndagĩtarĩ manina mũgomo ũrĩa ũngĩ wĩrĩga. Ũcio nĩ mũgomo naguo waikarire thikũ 56. Rĩu hena ũgwati atĩ hata gũkorwo hena mũgomo mwerũ. Ndagĩtarĩ rungu rwa union ya KMPDU maroiga kĩrĩkanĩro kĩrĩa magĩte nakĩo gĩa gũcoka wĩra na thirikari atĩ nĩ gĩcokete gũteanĩrio, atĩ thirikari gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ĩhingĩtie kuma magĩa na kĩrĩkanĩro kĩu. Maya nĩ maũndũ maronania thĩna mũnene thĩinĩ wa sekta ya ũgima wa mwĩrĩ, tondũ ũyũ nĩ mũgomo ũratangathwo hĩndĩ ĩrĩa Akenya ningĩ marathiĩ na mbere na gũthĩnĩka nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa matakoretwo makinyanĩire megiĩ mũtaratara wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA. Ndagĩtarĩ nĩ maroiga mateta mao megiĩ ũiguithanio wa mĩcara matirĩ marũmbũiyo, na atĩ ona ndeto ĩrĩa merĩga kwaria ũhoro wa medical cover insurance yao ya ũrigiti, atĩ maũndũ macio marĩ o bado oho. Ndagĩtarĩ nĩ kũratuĩka matirĩ maraiganĩra na ũhoro ũrĩa warĩ ho wa kũnyihĩria mĩcara arĩa Metagwo medical interns, ndagĩtarĩ interns. Gaka nĩ kaũndũ gakoretwo keho. Intern doctors nĩ manyihĩirio mĩcara na gĩkĩro gĩa 70%, ona no tuge nĩ mĩcara matunyirwo. Intern doctors magĩtigĩrio o marupurupu, kaũndũ kanini karĩa getagwo stipend. Davji Atene nĩ secretary general wa KMPDU, aroiga kuma manine mũgomo ũrĩa wĩrĩga atĩ gũtirĩ ũndũ oro no mwe thirikari ĩrĩa yakinyanĩria. Na Atera o rĩngĩ akoiga atĩ mena kĩeha magĩtangatha mũgomo mwerũ, tondũ nĩ moĩ mũgomo ũyũ nĩ kĩeha naruo ũkũrehera mũingĩ wa Kenya. No rĩu ningĩ akoiga onao nĩ gũtindĩkwo matindĩkĩtwo mũno, makaga wĩki ũngĩ, na makona thirikari ĩno ndĩngĩenda kana ndĩiguaga kĩrĩkanĩro kĩa andũ erĩ maikarĩte thĩ metha-inĩ, atĩ thirikari ĩno ĩiguaga o thiomi rũrũ rwa mũgomo. Aya ndagweta, intern doctors manyihĩirio mĩcara kuma 206,000 nginyagia ciringi 41,000, tondũ maheagwo ciringi 70,000, no 70,000 magatinio magoti. Koguo intern doctor aheagwo ciringi 41,000. No ona thĩna nĩ ti ũcio wa 41,000. Thĩna nĩ atĩ ciringi icio 41,000 matikoretwo makĩamũkĩra. Nĩ kũrĩ ndagĩtarĩ aya intern ngiri icio 41 matakoretwo makĩheo, na magathiĩ kahinda ka mĩeri 4, mĩeri 5 matekwamũkĩra ona ndũrũrũ. Atera nĩ aroiga atĩ mĩaka 15 thirikari ndĩrĩ yaga kũrĩha intern doctors, no rĩu matirarĩhwo. Akoria nĩ kĩĩ gĩkĩ gĩkĩkĩte na thirikari ya Kenya Kwanza, atĩ thirikari iria ingĩ ciothe nĩ ikoretwo ikĩrĩha mandagĩtarĩ, rita rĩrĩ matirarĩhĩka. Intern doctors aya, ũririkane, nĩo makoragwo makuĩte mũrigo wothe wa ũrigiti thĩinĩ wa thibitarĩ cia mũingĩ. Ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, ngathĩti ĩyo nĩ ĩraheana rũgano rwa mũndũ ũretwo Daniel Wanyeki. Wanyeki mĩaka 17 akoretwo e njera kũrĩa Kamĩtĩ. Ũguo Christmas 17 akoretwo agĩkũngũĩra e thĩinĩ kũrĩa Kamĩtĩ. No Christmas ĩno yahota gũkorwo ĩna ũgarũrũku. Wanyeki nĩ egũgĩkorwo na famĩlĩ yake, tondũ nĩ arekereirio mũthenya wa iyo. Ohirwo kuma mwaka wa 2007, na ohirwo nĩ kũigĩrĩrwo kĩgenyo atĩ nĩ anyita mwarĩ kĩa hinya. Mwarĩ wake hĩndĩ ĩyo arĩ wa mĩaka 9. Ona ngona atĩ erirwo nĩ anyita arĩ ake erĩ, wa mĩaka 9 na wa mĩaka 7. Koguo nĩ kũigĩrĩrwo igĩrĩrwo kĩgenyo atĩ nĩ anyitĩte tũirĩtu twake twĩrĩ ka mĩaka 7 na ka mĩaka 9. Wanyeki ambĩte kuohwo mĩaka 20, no agĩcokia appeal, akĩohwo kĩoho kĩa maisha. No maũndũ nĩ macenjirie oro rĩmwe thutha wa mũirĩtu wake ũyũ warĩ mũnyinyi wa mĩaka 7, no rĩu nĩ mũirĩtu mũgima, ena mĩaka 24. Nĩ akoretwo agĩthumbũrwo nĩ maũndũ maya, no nĩ acokire kwĩyumĩria akiuga nĩ kwĩrwo merĩtwo na magathinĩkĩrĩrio makorwo makĩigĩrĩra ithe kĩgenyo nĩgetha gũtigĩrĩrwo ithe nĩ ohwo. Mũirĩtu ũyũ nĩ aroiga ũrĩa ahetwo ndeto nĩ andũ a mũciĩ, agacoka agathinĩkĩrĩrio mũno nginya nĩ mũborithi, na agathinĩkĩrĩrio o igĩrĩ manyitĩtwo kĩa hinya nĩ ithe, na meragwo moige ũguo nĩgetha Wanyeki ohwo atunyũkithio igai rĩa ithe rĩa ciringi mirioni 50. Mĩaka 17 atũire njera nĩ ũndũ wa kĩgenyo gĩkĩ. Maũndũ macio mothe nĩ maratajio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ.